Wabici-inĩ cia KANU taũni-inĩ ya Olkalau kaunti-ini ya Nyandarua nĩkuo atongoria a kiama gĩkĩ maratabanĩirie githurano kĩao thutha wao gũkorwo magĩkĩrĩra nganja ũtongoria ũrĩa ũrarĩ ho hau kabere. Mogaruruku maya matabanĩtio itemi-inĩ rĩa kũnyitithia wega mĩri ya kiama gĩa KANU kaunti-inĩ ĩno kuria mathurĩte mũikarĩri gĩtĩ mweru kiama-inĩ gĩkĩ. Gũka gũcagũra chairman ũngĩ tondũ ũrĩa wĩho ndara tũtwaraga na njira ĩrĩa yagĩrĩire na ona mĩcemanio ndokaga. Na rĩu ũguo nĩkĩo twacemania tũrĩ kona ciothe cia andũ a Nyandarua. Wahome wa Kamuce nĩwe ũgũkorwo agĩikarĩra gĩtĩ kĩa ũtongoria wa kiama gĩa KANU kaunti-inĩ ĩno, akiuga muoroto wake mũnene nĩ gũtigĩrĩra riri wa kiama gĩkĩ nĩ wacokereria. Ũmũthĩ ndacokia ngatho, ndacokeria andũ othe a Nyandarua, atongoria a kiama gĩa KANU nĩ gũka magacemania ũmũthĩ na magetĩkĩra gũthura nduĩke chairman wao. Na niĩ nĩ ndetĩkĩra gũtuĩka chairman, na nĩ ndetĩkĩra kũnyita ngari ĩyo kĩbara na nĩ kũmatongoria. Athiĩte na mbere na kuga we nĩ ekũrutithania wĩra na atongoria a ciama ingĩ kaunti-inĩ ĩno arĩta njĩra ya gũthingatithia ũrũmwe wa Kenya. Rĩrĩa bũrũri wĩna ũrũmwe, bũrũri wĩna thayũ, bũrũri ũtarĩ na mbara, nĩgetha tuka make sure atĩ gĩthurano gĩa 2022 gĩtigathuranwo twambĩrĩrie kũgĩa na wasiwasi. Ningĩ nĩ anyitĩtwo mbaru nĩ aruna ake kĩama-inĩ gĩkĩ makiuga marĩ na mwĩhoko na ũtongoria ũrĩa mathura, makiuga rĩu KANU thĩinĩ wa Nyandarua nĩ kũgĩa na ũthiũ mwerũ. Na mũndũ ũngĩ angĩtũtongoria na tũtongoragia kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa itũra ritũ, koguo nĩ tũmũtambũrĩte na nĩkĩo tuoka kũmũthura rĩngĩ nĩgetha tũkinyũkithie hau hangĩ. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Muringi wa Ngure.